Mwĩroreri wa Gĩthaku TV, karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya nguraro cia mũtũrĩre. Niĩ njĩtagwo Macharia wa Wairimu. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna rũgano rũrĩa rũngorete na rũkahutia ngoro yakwa mũno na ngaigua nĩ wega atongoria na andũ othe society ĩmenye ũhoro ũyũ nĩgetha arĩa matarĩ hinya matuĩke a gũteithĩrĩrio na kũnyitĩrĩrwo. Na njugaga atĩ mũndũ wothe ũteithagia mũthĩni kana ũnyitagĩrĩra mũthĩni, mũndũ ũcio agwatagia Ngai ngwatio. Ndĩna rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Jane Wairimu wa Ndung'u ũrĩa ũkoretwo agereire maũndũ maritũ na tondũ wĩ haha nĩ njũĩ nĩ ũkũmaigua. Tũgũthiĩ o ũrĩa mare unfold tũkĩmabuataga na nĩgetha Ngai ateithie mũirĩtu ũyũ nĩgetha kĩoneki gĩa mũtũrĩre wake kĩrĩa arĩ nakĩo gĩthiĩ na mbere na gũkinyanĩra kwa hinya wa Ngai. Karibu sana. Kwambĩrĩra na mũtumia wĩ haha wĩtagwo Sara Karanja wa kũkũ Kĩng'ero, akoragwo e mwena-inĩ ũrĩa wa Karira na nĩ wa nyumba kumi na nĩwe warehire mũirĩtu ũgwĩtwo Jane Wairimu kũrĩ niĩ. Kwambĩrĩra nake nĩgetha akũgeithie mwĩroreri na atũtemere njĩra tuone hakũgera. Jane Karanja, karibu sana. Geithie mwĩroreri na ũcoke. Mwĩroreri, nĩ ndakũgeithia mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani na ndagĩkwĩra karibu sana kwĩrorera tũgĩthiĩ na mbere na ũrĩa tũreka. Mũndũ gwĩtwo Sara nĩwe wandeheire Jane wa Wairimu. Ĩĩ. Mwacemanirie atĩa? Niĩ Jane Wairimu ndareheirwo nĩ andũ a itũra, akĩrwo he mũtumia ũteithanagia wa nyumba kumi itũra rĩa Karira. Ngĩreherwo harĩa ndarĩ hakuhĩ na St. Luke kanitha-inĩ wa Karira, agĩtũkora na atumia angĩ erĩ, agĩgĩtũhe rũgano rwake, agĩtwĩra arenda gũteithio kana he njĩra ingĩhota kũmũteithĩrĩria nayo. Na niĩ rĩrĩa ndaiguire ũguo, tondũ nĩ twacemanĩtie na inyuĩ mũkawa-inĩ wa Kisimbi, ngĩona nĩ wega njĩre wapati nĩgetha mũkiuge harĩa tũngĩteithĩrĩria mũirĩtu ũyũ, tondũ nĩma nĩ wega gũteithia ciana citũ, tondũ niĩ ndĩ ta mũciari ona nĩ ndaiguire ndahutio ngoro mũno nĩ ũhoro ũyũ na ngĩona nĩ wega tũmũteithĩrĩrie. Ĩĩ, twĩ thĩinĩ wa Mwathani. Ũguo Sara Karanja, we nĩ ũraigua ũndũ ũrĩa tũreka nĩ ũndũ mwagĩrĩru na nĩguo wonire nĩ kwagĩrĩire? Ũndũ ũyũ ti mũũru, tondũ nĩ ũgũkorwo wĩ lesson ona kũrĩ angĩ aingĩ arĩa mangĩkorwo magĩthaka na ciana ciene ta ici, tondũ for one, mwana ũyũ nĩ mwana wa ndigwa nĩ wa ngoria tondũ ndarĩ nyina na ndarĩ ithe. Rĩu koguo nĩ tũkwenda ciana citũ nacio cimenyekane atĩ thĩinĩ wa society cina hinya na cina bata thĩinĩ wa thirikari itũ. Koguo nĩ ingĩhoya thirikari itũ mateithie mwana ũyũ na nĩgetha ona mwana ũyũ agĩire na njĩra ĩyo aroiga ahote gũteithĩka, tondũ nĩwe mũthamaki wa rũciũ thĩinĩ wa bũrũri. Nĩguo. Ĩĩ. Ndacokia ngatho mũno, Ngai akũrathime. Reke njarie na mũndũ ũgwĩtwo Wapati nĩgetha tũthiĩ na mbere ũguo. Asante sana. Karibu sana. Mwĩroreri, nĩ wakĩigua rũgano rũrĩa twĩ naruo rwa Jane Wairimu. Nĩ rũgũthiĩ rwĩ unfoldĩte wega na nĩ njũĩ nĩ ũkũnyita point ĩrĩa ĩ haha. Wapati Terry, karibu sana. Geithia mwĩroreri wa Gĩthaku TV. Ndakũgeithia we mwĩroreri wa Gĩthaku TV na ndakwĩra karibu sana nĩgetha ũthikĩrĩrie rũgano rũrũ rwa mũirĩtu ũyũ gwĩtwo Jane Wairimu. Ah, Terry, hĩndĩ ĩrĩa wareheirwo Jane Wairimu nĩ Sara rĩ, we nĩ wonire arĩ wega kana nĩ wonire ũrĩ ũndũ mwagĩrĩru tũrũrehe thĩinĩ wa Gĩthaku TV? Nĩkĩ gĩatũmire wĩigue kũrũrehe thĩinĩ wa Gĩthaku TV? Ke njuge rĩrĩa ndathikĩrĩirie rũgano rũrũ rwa mũirĩtu ũyũ gwĩtwo Jane, niĩ ndaiguire nĩ mũirĩtu ũtunyĩtwo kĩhoto gĩake, na ndĩ ta mũciari ngĩigua ndeto ĩyo ti ndeto ya gũkira nayo, tondũ maya nĩmo maũndũ marĩa tũrakira namo bũrũri-inĩ witũ kana matũra-inĩ maitũ, magacoka kũgĩa na maciaro mangĩ moru, na ngĩona nĩ wega ndeto ĩno yũke ũtheri-inĩ na nĩgetha mũirĩtu ũyũ one kĩhoto gĩake. Thank you mũno na karibu sana rĩngĩ na rĩngĩ. Rĩu ngwenda kwaria na Jane Wairimu, no mũnyitĩre kana hau ũguo okorwo nĩ gekũhota kũnyitĩka, na okorwo nĩ gekũremwo nako goke haha twĩke show. Ũka mũndũ ũgwĩtwo Jane. Mwĩroreri, no toguo waigua atĩ rũgano rũrũ rũroka gwa Gĩthaku TV nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Jane Wairimu one kĩhoto gĩake. Rĩu nĩ ngũkwĩra Jane Wairimu kĩhoto gĩake tũracaria kĩrĩkũ. Jane Wairimu nĩ kwandĩkwo andĩkĩtwo thĩinĩ wa mũciĩ ũmwe wa arĩa makoretwo na ũhoti wa kwandĩka airĩtu a nyũmba, na akĩruta wĩra wake arauga nĩ kũrĩpwo arĩpirwo nĩ mũthuri mwene mũciĩ, akĩgĩa ihu, na arĩkia kũgĩa ihu mũtumia na mũthuri magĩconspire kũmweheria thĩinĩ wa nyũmba yao, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mamũteithagia, no rĩmwe arauga nĩ mamũikagĩria tũbeca ũguo magacoka kwaria mĩario. Ĩronania ti ta ti tondũ wa ihu nĩ agũtwĩra reke ndige kwaria rũgano rũu nĩgetha we mwene arwarie rũtigatuĩke rwa kwĩrorera rũu nĩke tarĩ ndarwĩkĩra cumbĩ mũno. Ndĩrenda arwarie ũrĩa rũhana. Jane Wairimu, karibu sana. Asante. Kwanyu nĩ kũ, Jane? Gwitũ nĩ Ngũrũinĩ. Nĩ Tongerera kavolume hanini ũguo. Gwitũ nĩ handũ nĩ Murang'a, Sabasaba, kũndũ gwĩtagwo Ngũrũinĩ. Nĩkuo nyumĩte. Mamu wanyu nĩ baba wanyu metagwo atĩa? Baba witũ, mami witũ rĩ, Margaret Wanjikũ na baba Joseph Ndung'u. Mamu wanyu etagwo Margaret Wanjikũ, baba wanyu etagwo Joseph Ndung'u. Ah, okay, baba wanyu eho? Aca. Na mamu wanyu? Nĩ akuire. Akuire rĩ? Akuire 2007. Akuire wĩ cukuru ũgĩthoma kana? Eh, ndarĩ mũnini. 2007 nĩ wa 2007 ndarĩ mũnini tondũ ndarĩ standard 2. Okay, mamu wanyu nake gĩcoka gĩpass? Eh, no mbere-inĩ ĩyo. Akuĩte mbere, okay. Ah, halafu ũgĩcoka ũgĩthoma atĩa? Ũrĩa ngorereire mami rĩ nĩ ũcio Margaret. Okay. Nĩ ndathomire, ngĩthoma nginya 18. Amba ũtige. Biological mother waku rĩ, akua baba wanyu nĩ ahikanire? Ĩ, Margaret Wanjikũ. Nĩwe wahikie kwanyu? Eh, rĩu nĩwe wahikire gwitũ. Rĩu niĩ ngĩthoma nĩwe. Rĩu tũikarire rĩu nginya kũu mũciĩ, ngĩthoma nginya standard 8. Rĩu makĩaga kũndwara anake Wathomagĩra cukuru ĩtagwo atĩa, primary? Primary rĩ, ndambire ngĩthomera Gĩthĩgi, ngĩcoka ngĩhamio Gĩthĩgi primary, ngĩcoka ngĩhamio ngĩtwarwo Kawanjerũ. Kawanjerũ. Ĩĩ, nĩkuo ndarĩkirie, ndathomeire 7 na standard 8. Kawanjerũ nĩkuo ĩ Ngũrwa-inĩ? Ĩĩ, Ngũrũ-inĩ. Ona ĩno Gĩthĩgi ĩ Ngũrwa-inĩ? Ona Gĩthĩgi Ngũrũ-inĩ. Ũguo andũ arĩa tũngĩthiĩ mabuku-inĩ ma Gĩthĩgi primary school no tũkore marĩtwa maku? Ĩĩ. Tũngĩthiĩ Kanjerũ, Kawanjerũ? Ĩĩ, no mũkore 7 na 8. Nĩkuo wathomeire? Ĩĩ, nĩkuo ndarĩkĩirie. Ũguo ndũrĩ mũndũ kĩriga thĩinĩ wa itũra rĩa Ngũrwa-inĩ? Aca. Warĩkia itu wathire kũ? Ndarĩkia 8 rĩ, na nĩ ndambire ngĩtwo nĩ mũrata wakwa, kairĩtu kandĩkĩtwo kĩrĩa cura, kandĩkwo cura rĩ, gakĩndehe kwa mũtumia. Mũtumia ũcio etagwo Wacirũ. Niĩ ngĩruta wĩra hanini. Rĩrĩa ndarutire wĩra, ngĩona mũthuri waku nĩ arahana ta arathakĩra. Niĩ ngĩũra, ngĩtwo nĩ mũrata wakwa Kawangware. Rĩu cura ũkĩũra? Ĩĩ, cura ngĩũra. Ndona mũthuri ũcio nĩ gũthakĩra arathakĩra. Ndathiĩ Kawangware kwĩ mũrata wakwa rĩ, rĩu haha cura rĩ, he mũirĩtu, he mũtumia, nĩ tuge nĩ mũtumia tondũ nĩ mũhiku na arĩ na kana kamwe etagwo Mama Leon. Nĩ anjũĩ ũrĩa ndarutaga wĩra. Nĩwe ndimenyaga kũrĩa arutire namba yakwa, akĩhũrĩra ndĩ Kawangware. Rĩu nĩwe wandehire wĩra gũkũ ndarutire mwana. Ah, tũhe rũgano rwa kũu wandĩkirwo, rĩu kũu warutire mwana. Ah, rĩu niĩ rĩ, kũu ndarutire mwana rĩ, ah, niĩ ndaikarire na ngĩikara, ndaikaraga njũĩ nĩ ta aciari kũringana na ũrĩa nda yani ndamakuĩte na ndingĩagĩte na meciria ma gũtua atĩrĩrĩ kana no kũgĩe no gwĩkĩke gĩko ta kĩu. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ, Mwaikaraga nao, mũtumia na mũthuri magũtiritaga o ta mwarĩ wao? Ĩĩ, no ndieciragia kana mũthuri he ũndũ anjĩciragia. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ, niĩ ndarutire wĩra o ta kawaida, na kwĩ mathaa ma thaa 9-inĩ rĩ, niĩ ngĩciria thiĩ ngahurũke gĩtanda-inĩ. Na rĩrĩa ndahurũkire niĩ, mũthuri nĩ angorire na ngora rĩ na Mũthuri ũyũ nĩ wako? Mũthuri ũyũ nĩ wa gũkũ kamũtĩ-inĩ. Gũka mũtĩ-inĩ Kĩng'ero? Kĩng'ero. Na ngora rĩu niĩ nĩguo Tũtanakinya mũthuri agũkorire, warĩ kũ? Warĩ kũu nyũmba? Ndarĩ nyũmba nake mũtumia athiĩte wĩra. Mũtumia arutaga wĩra ũrĩkũ? Mũtumia wake rĩ, arutaga wĩra wa kĩrĩa wa gwĩkĩrĩra andũ kĩrĩa nyũmba, yani kũgemia nyũmba ũguo. Ĩĩ, nĩguo arutaga. Rĩu niĩ nĩ andigĩte na tũgagĩikara na mũthuri tondũ niĩ ona ũrĩa ndamũkuĩte nĩ ta baba witũ. Compound ĩyo ndĩarĩ andũ angĩ? Aca. Koguo Watigirwo na mũthuri inyuerĩ? Ĩĩ, koguo na mũndũ aingĩra rĩ, nĩ ũguo, gũtirĩ ũhoro wa kuuma, nĩ gũikara kũu. Wandĩkwo rĩ, kana wĩ mwandĩke rĩ, ũtangĩtũmwo ndũngiuma nja ya ngĩti kana? Ĩĩ, ũtangĩtũmwo ndũngiuma nja ya ngĩti, matiĩtĩkagĩria mũndũ yume. Arata ao nĩ mokaga kũu gũcera? Arata ao ĩ, nĩ tuge nĩ gũkaga arata. No nĩ maigĩte arata ao. O akorwo augĩte nĩ aroka. Na ndũngĩhingũra, ta rĩu ndũngĩhingũrĩra mũndũ ũtoĩ, no mũhaka makwĩre. Okay. Ah, rĩu mũgĩtigwo inyuerĩ? Rĩu tũgĩgĩtigwo. Rĩu nona niĩ ndiagĩciragia kana no anjĩke gĩko ta kĩu. Na nĩ mwatigagwo nake? Nĩ twatigagwo, ĩĩ, nĩ twatigagwo nake, no mbere-inĩ ĩyo ĩ hega story aheaga kanjĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũtumia wake rĩ nĩ angĩendire ciana nyingĩ, no mũtumia wake ndendaga. Rĩu niĩ nona ndiagĩte na ũhoro wa gũkuũka, mũthuri ũyũ aranjĩra atĩa. Rĩu niĩ nĩguo ndaikarire, ngĩikara o twaikaranga, kĩroko akahe story mũthuri mũtumia athiĩ. Ningĩ O ĩrĩa ya gũkũra nĩendaga ciana nyingĩ. Ĩĩ, no niĩ rĩu ndiecirĩtie kĩrĩa, ndiecirĩtie kana no yani no ũkinye, yani ndiagĩte na rĩciria rĩa kĩrĩa rĩa rĩrĩ rĩa no akorwo nani. Ndiagĩte na rĩciria rĩu tondũ ndĩramuona yani nĩ ta baba witũ. Rĩu nĩguo anjĩrire atĩrĩrĩ, akĩambia rĩu mũthenya wa mbere akĩamba akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ona mũtumia wakwa atũmire tũthiĩ thibitarĩ ngarutwo mbegũ ya ũciari. Na niĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ, rĩu rĩ atĩa, tondũ nĩ akĩrutirwo ĩ, na inyuĩ mwĩ kĩhiko-inĩ na maũndũ mamwe ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩnjĩ mau nĩ maũndũ manyu. Ngiuga aca, niĩ rĩ, niĩ nĩ nyendaga ciana kwacio, ningĩgĩa mwana nawe no ngene mũno. Niĩ no gũkira ndakirire tondũ ndonire tarĩ kĩ, tarĩ jokes. Rĩu mũthenya ũmwe rĩu nona niĩ rĩu ngomete, niĩ nĩguo ndakorire mũndũ nĩeka nĩango. Warĩ toro wa biũ? Ndarĩ toro. Ona rĩu niĩ ndiagĩciragia kana kĩrĩa, ndieciragia kana yani no oke na arabu bedroom ĩyo ĩ matikĩrĩte kwa airĩtu rĩ, matikĩrĩte kĩrĩa gĩa kũhinga. Gũtirĩ roko. Ĩĩ, roko no gũkiria. Rĩu niĩ mũndũ angorire toro nginya agĩkoma na Wĩ toro wa biũ? Ĩĩ, agĩkoma nani akĩnjĩra rĩu niĩ after rĩu nĩ kũgiana rĩ. Tamba ũtige mũndũ ũgwĩtwo Jane, mũndũ ũrakoma nawe rĩ, kana wĩ toro rĩ, egũkoma nawe atĩa wĩ toro ũtekũigua? Rĩu rĩ, niĩ gũka rĩ, no menya niĩ okire, niĩ ũndũ wa mbere nĩ gũthitũka ndathitũkire tondũ nĩ ndokĩra. Kĩambia kũnjĩra aca, rĩu rĩ ũgwĩka ũguo ĩ, niĩ ndirĩ mbegũ ya ũciari na no mũhaka ngome na nawe. Niĩ rĩu na itikũng'ang'ana nake. Rĩu nĩ gũtirĩ ũndũ ingĩahotire gwĩka tondũ kũu mũciĩ-inĩ gũtikĩrĩ andũ mokaga gũcera. Niĩ no kĩrĩa ekire atĩ niĩ kĩrĩa akĩkoma nani, no thutha-inĩ kĩrĩa after gũkoma nani rĩ, ndacokire ngĩra mũtumia. The same day? Ngĩmwĩra. Hwainĩ oka rĩu mawĩra? Yoka, ngĩmwĩra rĩrĩa ndakĩmũheire story, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we tigana na ũhoro ũcio, nĩ tũkũrera mũ mwana. Amenya atĩa wĩna mwana na mũthuri arauga ndarĩ na mbegũ ya ũciari? Na nĩ mũthenya wa ũcio. Ona nĩguo ndamakire ngĩrigwo atĩrĩrĩ, tondũ anjĩrire ona ũngĩgĩa ihu nĩ tũkũrera mwana. Rĩu after gũikaranga rĩ, niĩ nĩguo tekire atĩ ũikarĩte njikarangĩte ta kĩndũ ta wiki 3 ĩ, ngĩigua ĩ ndirĩ sawa. Mũtumia nowe mwĩri mũthuri atĩrĩrĩ, anjũĩ andware thibitarĩ. Akĩndwara thibitarĩ ĩna gũkũ Kitusu. Rĩrĩa ndathimirwo rĩ, ngĩoneka ndĩna kĩ, ndĩna nda. Rĩrĩa rĩu twokire tũgĩũka rĩ, tũkĩamba tũkĩrũgamia, rĩu tũgĩcoka rĩ, tũkĩrũgamia ngari handũ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, kana nĩ ũkũruta? Ngĩmwĩra aca, niĩ ndingĩruta, ndingĩruta mwana tondũ ona gũkĩruta mwana rĩ, ingĩruta ĩngorwo nowe ndĩnake, ndirĩ kana kangĩ. Na nĩguo rĩu twokire tũgĩũka na mũciĩ, twoka na mũciĩ mũtumia ĩ ona kĩrĩa we nĩwe ekũhũrĩra mũtumia thimũ amwĩre ndĩna nda. Na rĩrĩa amwĩrire ndĩna nda rĩ, mũtumia rĩ akĩhana atĩrĩrĩ, yani aracaidi na mũthuri. Rĩu makĩnyitanĩra kuga atĩrĩrĩ, atĩ mũthuri wake ndarĩ na mbegũ ya ũciari, anga ndathire kũndũ ngĩhutia mũndũ, ona ti gũkoma nake, rĩu nĩ mũndũ ndahutirie kĩrĩa ngĩũka ngĩgĩa nda, no ti gũkoma na mũndũ ũcio. Rĩu nona rĩu o matũraga maigĩte atĩrĩrĩ, atĩ mwana anga ndarutire kũndũ kũngĩ, atĩ kwĩhutia na mũndũ ũngĩ ngĩũka ngĩgĩa. No mũthuri nĩ aigaga atĩrĩrĩ, yes, nĩ akomire nake, no aigaga anga tondũ we ndarĩ mbegũ ya ũciari, anga ndekire atĩ. Na ngũria atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio akoma nawe rĩ, wera mũtumia rĩ, nĩ wathire borithi? Haya, niĩ rĩ, kĩrĩa after gwĩka atĩrĩ, tondũ kũu gũtiimagwo rĩ, kũu mũciĩ-inĩ gũtiimagwo, mũtumia nĩ anjĩrire, makĩnjĩra na mũthuri atĩrĩrĩ, ũgwĩka ũguo, no mũthuri nĩ wambĩte akangora ndĩ nja, akanjĩra ũgwĩka ũguo ĩ. We ndũkuma gũkũ, ndũkwamba kuma gũkũ, tũkwandĩkĩre, twandĩke mũirĩtu kĩ Ũngĩ. Mũirĩtu ũngĩ. Rĩu nani tondũ ndiarĩ na gũkuũka kũrĩa rĩ, ndiagĩire na ũhoro wa gwĩciria atĩrĩrĩ atĩ no thiĩ ngariboti ndĩna nda, tondũ ndĩrĩ o kũu na gũtirĩ kũndũ gwa gũthiĩ. Rĩu niĩ ndaikarire o kũu. Rĩu makĩcoka makĩnyembutia, magĩthiĩ makĩngomborera. Rĩu nona mangomborera ndĩna nda. Ũguo ndũrĩ wathiĩ borithi nginya ũmũthĩ? Aca, niĩ ndiathire borithi. Harĩa ndathiĩte rĩ, nĩ hĩndĩ niĩ ndarehete mwana ena mĩeri 9. Niĩ ngiĩkĩte mũno kuona ndingĩte mwana nĩna kwao, niĩ ngĩmũrehe. Rĩrĩa ndamũrehire rĩ, rĩu mũtumia rĩ, ndimenyaga nĩ atĩa, ngĩũria mũirĩtu wa wĩra rĩu ũrĩa wandĩkĩtwo kũu wĩtagwo Nyambura atĩrĩrĩ, mamu ekuo? Akĩnjĩra iye ekuo. Rĩu nĩguo onire tondũ gwĩ CCTV rĩ, nĩguo Nyambura athire, nĩguo makĩnyona kĩrĩa ndĩ nja. Arĩ na baba. Akĩnyona ũrĩa Nyambura agĩcoka na nyũmba, acoka na nyũmba, ndimenyaga nĩ atĩa maririe nao na mũtumia. Agĩũka, ona andũ nĩ moĩ, agĩũka akĩngũthĩra mwana rũhĩ na agĩcoka akĩngũtha. Mũtumia? Aca, mũtumia ndarenda gwĩka atĩ tondũ nĩ mũhunjia, rĩu aratũmĩra mũirĩtu aho. Mũtumia waku nĩ mũhunjia? Nĩ ahunjagia, nĩ mũhunjia, athiaga gwa Kathekiuna. No nĩ maheirwo branch ĩngĩ. Mahunjagia kũ? No ya Kathekiuna njiguaga ĩ Thika Road, no ndiũĩ nĩ ha. Nginya mũthuri? Nginya mũthuri. Nĩ mũhunjia? Nĩ ahunjagia. Nona rĩu niĩ rĩ, mũtumia harĩa car wash-inĩ hau We kĩenda, baba we. Car wash-inĩ hau kĩenda rĩ, nĩguo mũtumia ũngĩ rĩu okire rĩrĩa aiguire ndaiga tondũ mwana wakwa agũthwo rĩ, agũthirwo nĩ ihiga, agũthwo nĩ ihiga rĩ, nĩguo rĩu mũtumia ũcio okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, tũgwĩka atĩa? Rĩu ũyũ mũtumia ĩ, ndimenyaga rĩu nao akenia atĩa maririe na mũtumia ũyũ, tondũ nona nĩ mũtumia ena mbia na rĩu niĩ ndirĩ na ũhoti na ndirĩ na mũndũ wa kũnyita guoko. Kĩnjĩra, we nĩ ũgũthiĩ bori bori. Tamba ũnyitĩrĩre hau nginya hau. Mwĩroreri, tũthiĩte wega na tũrathikĩria rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Jane Wairimũ, na rũgano rũrũ ti mũrũgamo wa Gĩthaku TV, nĩ rũgano rwa Jane Wairimũ. Mwĩroreri, no igua atĩ mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ nginya mwana nĩ akĩrĩ mũhũre nĩ mũirĩtu wa wĩra, ahetwo orders nĩ mũtumia mũmwandĩki. Mũtumia ũcio etagwo atĩa, Wairimũ? Etagwo Florence Wanjirũ Ng'ang'a. Florence Wanjirũ Ng'ang'a. Ũguo mũthuri wake? Etagwo George Ng'ang'a. Nĩguo moĩo nĩ andũ? Moyo nĩ andũ Mr. Ng'ang'a. Na Mrs. Ng'ang'a. Ah, rĩu mwana ahũrwo rũhĩ ũkiuga mbu. Rĩu andũ magĩũka mamenya rĩu kũringana na ũrĩa akĩũĩkaine rĩ, andũ rĩu niĩ ngĩrwo atĩrĩ nĩ mũtumia ũcio ũrĩa wokire, we thiĩ borithi, thiĩ borithi woe P3. Rĩrĩa ndathire borithi rĩ, na makĩnyandĩkĩra, makĩnjĩra atĩrĩrĩ, no mũhaka ũtware mwana thibitarĩ arorwo kana nĩekĩte atĩa, nĩ mũgũthe. Rĩu niĩ rĩrĩa ndathire Wangigĩ thibitarĩ rĩ, mwana nĩ arorirwo no kũimba imbĩte mũtwe na ngĩkĩheo tũtawa. Ndaheo tũtawa rĩ, Nĩ waria ndagĩtarĩ nĩ kũgũthwo gũthwo? Ĩĩ, nĩ ndamũtarĩirie rũgano ruothe ũrĩa gwathiĩ. Rĩu niĩ tondũ nĩ nderwo njoe P3, ndirĩ na mbia cia gwĩka atĩ niĩ ũhoro ũcio ĩ ũkĩndukanĩria ngĩtiga. Ũkĩremwo nĩ ũndũ wa kwaga hinya wa mbeca. Tondũ wa kwaga hinya wa mbeca ĩ, niĩ ngĩteanĩria kĩ, ngĩteanĩria ũhoro ũcio. Rĩu nĩguo kĩrĩa mũtumia rĩ, kĩrĩa ndamũhũrĩire ngĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ weka wega ĩ, nĩ ũguo we nĩ ũguo weka, tondũ kũringana nĩ ũĩ biũ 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 mwana ũyũ nĩ wanyu, ũgacoka ũkarekereria mũirĩtu wa wĩra agoka akangũthĩra mwana na akangũtha, tondũ ona kwaria ma nĩ mũthuri ũngĩ wanjũkĩririe hau, tondũ ona ũrĩa ndakuĩte mwana rĩ, no Ngai mwana wakwa atekire atĩ atarĩkirwo. Rĩu tiguo rĩu niĩ ndakĩonire kĩrĩa hatirĩ handũ ha gũikara, ngĩcoka na mũciĩ. Rĩu gũcoka na mũciĩ rĩ, nona rĩu niĩ nĩ tũraragia, tũkaria rĩngĩ, mũthuri akahũrĩra thimũ. Mũthuri ũcio nĩakũhũragĩra thimũ? Egũkwĩra atĩa akũhũrĩra thimũ? Ahũrĩra thimũ ekũnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ona ũngĩkorwo nĩ mũtumia wakwa nĩ agũteithagia, tondũ nĩwe ndarekereirie agũteithagie rĩ, agũteithagia nĩ tondũ wa ũrĩa wandutagĩra wĩra, no ti tondũ mwana nĩ wakwa. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ta mũtangĩka ũguo na tondũ mwĩna mbia ĩ, ta mũtangĩoya mwana ĩ, mũmũtware ekwo DNA. Mũthuri rĩ atũra aigĩte DNA nĩ gwĩkwo, DNA nĩ gwĩkwo. Rĩu gwĩ tarehe 10 January rĩ, sister ya mũthuri rĩ nĩwe wahũrĩire nĩ tondũ wa kũmaboci mũno, ona tio kwenda nĩ niĩ kũmaboci mũno. Sister ya mũthuri akĩhũrĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũkai nĩ tũgwĩka kĩ DNA. Rĩrĩa ndokire rĩ, tũgĩthiĩ Nairobi, ona thibitarĩ ĩyo rĩrĩa twathire Nairobi ndimenyaga ũcio mũirĩtu ũrĩa maririe. Rĩu sister ya ũyũ ng'ang'a akĩnjĩra, we inũkaga ĩ, njaragie thibitarĩ gũkũ, tondũ thibitarĩ ĩno rĩ manjĩra atĩ gũtirĩ kĩrĩa kwa DNA. Rĩu nĩguo ndokire ngĩoywo haha kamũtĩ-inĩ nĩ sister ĩngĩ yake. Rĩrĩa twakinyire gwa sister ĩno ĩngĩ yake rĩ, rĩrĩa okire agĩtwoya rĩ, ũndũ wa mbere rĩrĩa arorire mwana akiuga atĩrĩrĩ, we ndoĩ story ĩyo. Rĩu sister ũyũ nowe ũĩ, ũyũ twathiĩ nake, nĩ arorire mwana akiuga, hĩ, ũyũ mwana rĩ ahana kũrĩa gwitũ. Augire ahana ng'ang'a? Ĩĩ, ahana ng'ang'a biũ, ona hatirĩ handũ wa kũhana na ũcio ndimũĩ, rĩarĩ rita rĩakwa rĩa mbere kũmuona. Niĩ tũgĩthiĩ nyũmba. Rĩu ũrĩa sister yake etagwo Njeri, rĩrĩa okire rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, DNA yatuĩka atĩrĩrĩ nĩ mbia nyingĩ mũno, o mwana nĩ ngiri 43 na mũthuri ngiri 43. Rĩu akĩambia kũnjĩra itingĩamba kuoneka, ikuoneka thutha wa thikũ cigana 3. Niĩ makĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũgwĩka ũguo ĩ, ũinũ ũgũcoka ona kũu Mũrang'a, tondũ ndakiumĩte Mũrang'a, ũgũcoka Mũrang'a. Rĩrĩa ndacoka kĩrĩa itanamba gũcoka Mũrang'a rĩ, hĩndĩ ĩyo maige nĩ tũgwĩka thutha wa thikũ 3 rĩ, makĩambia maũndũ maingĩ makiugaga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ nĩ niĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ mwana ndaciarĩtwo nĩ ng'ang'a. Rĩu nĩ mambia gwĩtungĩra maũndũ, tondũ he mwanake ũngĩ wa mũrũ wa nyina na ng'ang'a ahana ng'ang'a. Rĩu makambia kuga atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndamerire atĩ mwana ũcio aciarĩtwo nĩ wa werũ ũcio. Ngĩmwĩra atĩrĩ, tondũ wa maũndũ maingĩ mũtiĩke DNA mwana amenyeke. Rĩu nĩguo mambirie ũcio Njeri ũcio akĩnjĩra atĩrĩ, ũgwĩka ũguo ĩ, kĩngũhe bĩa yake ciringi 1000, na akĩnjĩra ĩno bĩa yaneanwo nĩ ng'ang'a, we wũinũke na mũciĩ. Nĩ tondũ wa kũigua ũru rĩ, niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ona mũciĩ ndikũinũka, mwana ũyũ ona nĩ kĩrĩa ngũthiĩ ndĩmũtiganĩrie hau. Akĩnjĩra aca. Rĩu nginya ũyũ sister ũyũ ũngĩ waiga mwana nĩ ahana ng'ang'a rĩ, nĩguo manguĩire bagi makĩthaitha makĩnjĩra atĩrĩ, ĩka ũguo ĩ, weka ũguo werwo ĩ, thutha wa thikũ 3 nĩ ũkũhũrĩrwo ũke DNA ĩke atĩa. Ngĩona ndigũkararania nao, tondũ ona gũkũ gũtirĩ kũndũ wa gũikara rĩ, niĩ njĩke atĩa, thiĩ. Rĩu niĩ nĩguo ndathire ngĩcoka na mũciĩ. Thutha wa thikũ 3 gũkinya rĩ, niĩ nĩ kũmahũrĩra ũrĩa Njeri rĩ, Njeri akĩhoria thi no thimũ ahoririe, tondũ we anjĩrĩte nĩwe wĩhokeirwo maũndũ macio nĩ mũrũ wa nyina, no thimũ ahoreirie. Rĩu niĩ nĩguo ndoire thimũ ngĩhũrĩra rĩu ũyũ Mr. Ng'ang'a, ngĩmwĩra, ĩhĩ, rĩu rĩ mwatiganĩra na DNA rĩ, mwaigire atĩa? Njĩra Wairi, mũtiga maũndũ maingĩ, niĩ nĩ ndĩũĩ biũ, anga wehutirie kũndũ kũngĩ, wahutirie sperms kũndũ kũngĩ ũkĩhaka. Ni mbegũ ya ũciari nĩ ndarutirwo mĩaka 20 mĩthiru. Rĩu nona kĩrĩa ni ndeto igĩthiĩ ũguo nginya kĩrĩa nginya rĩu hagakinya handũ rĩu hatirĩ handũ ũngĩtwara mwana wĩna mathĩna ũkĩmenya kũcio ithe nũ na ndwakoretwo ũkomete na mũndũ ũngĩ. Rĩu kũnjĩra atĩ ndahutirie kwĩ mũndũ ũngĩ na ndĩũĩ rĩ, niĩ ngona ũhoro ũcio ũhinyĩrĩirie mũno. Na njũrie atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ rĩ agũtũmagĩra mbeca thutha wa ihinda rĩigana atĩa? Niĩ ona makĩndũmĩra mbia rĩ, ona tio gwĩciria ma Ũkoragwo mũng'ang'anĩte? Nĩ niĩ kũmera atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ na kĩndũ, ndirĩ na kĩndũ gĩa kũhe mwana. Rĩngĩ makandũmĩra 5, makandũmĩra, akandũmĩra 3 ũguo, yani akandũmĩra. No niĩ he hĩndĩ kĩrĩa andũmĩire 5,000 tene mũno, andũmĩra ciringi 5,000 icio rĩ, 5,000 icio anjĩrĩte o mbere. Rĩu thaa ici arandũmĩire ciringi 1,300 rĩ, icio nacio anjĩrĩte atĩrĩrĩ, atĩ ngombore na njige biacara. Ici 2,300 ndĩrona? 2,300 rĩ, nĩcio niĩ andũmĩire. Akanjĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩonete irĩtu ingĩ mũno meteithĩtie. Atĩ na mambagia nginya kawĩra na 200, Ngai akamateithia magathere magatherema. Ngamwĩra mũndũ atarĩ nginya na gĩa kũrĩa, gũtirĩ kĩndũ wĩnakĩo, ona ũngĩambia maica kuona tiga ũguo. Ngĩmũria ona ciringi 3000 rĩ, ona ũhete mũndũ hatirĩ wĩra, tondũ mũrarĩa mbeca nyingĩ. So wiki ũngĩtara mbeca iria mũndũ ararĩa, ararĩa nyingĩ nginya kwĩ ngiri icio kĩ icio 3000. Rĩu niĩ tũraga ũguo aigaga. Nĩgetha gũtũmĩre mbia nĩ kũng'ang'ana mũng'ang'ana. Kũng'ang'ana, ĩ, ndendaga kũndũmĩra tondũ maigaga mwana ti wao na Nyitĩrĩra o hau, mwĩroreri. Nĩ waigua rũgano rũrĩa rwĩ haha, na ũyũ nĩ mũtambo wa Gĩthaku TV, harĩa tugaga atĩ nĩ mwĩgitio wa rũrĩrĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Jane Wairimu augĩte nĩ egũka ho egitie ho nĩgetha kĩhoto gĩake kĩoneke. Na rĩrĩa araheire rũgano rũrũ, nĩ ndĩrendire kũmenya mũno kana mũtumia ũcio nĩma nĩ atũmaga mbeca, na ndĩrauga ngwenda evidence ĩranyonia atĩ nĩma nĩ atũmaga thimũ-inĩ ya Jane Wairimu mbeca, na ndĩna transaction kana M-Pesa statement ĩranyonia atĩ mweri wa kenda, mweri 6, mwaka wa 2020, thaa 11:30, nĩ atũmĩire mũndũ ũgwĩtwo Jane Ndung'u. Jane Ndung'u nĩ ũyũ, nĩ Jane Wairimu. Nĩ amũtũmĩire ciringi 2300, na mũtũmi etagwo Florence Ng'ang'a. Ũguo nĩ mũtumia wa mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a ũcio warĩpire mũndũ ũgwĩtwo Wairimu. Ũyũ nĩ ũndũ wĩna ruo kuona mwana ũyũ nĩ mwana wa ngoria ĩ, ndarĩ ithe, ndarĩ nyina. Na tondũ nĩ njũĩ werorera we wĩ hau no ũhote kũingĩrĩra, nĩ njũĩ nĩ ndĩroragĩrwo nĩ lawyers na atongoria angĩ aingĩ, nĩ njũĩ no mũhote gũteithia mũndũ ũgwĩtwo Wairimu. Ũrĩa niĩ ingĩhota gwĩka mũnene nĩ ũyũ ndĩreka, ũhoro ũyũ gũkinyĩre, na ti ũhoro ũkoretwo wĩ mũhũthũ nĩgetha njĩtĩkĩre kuoya. Itanawoya, ona ndiũĩ thimũ ciakwa irutĩtwo kũ. Nĩ ngoretwo ngĩhũrĩrwo thimũ nyingĩ mũno ngĩenda kuonia atĩ rũgano rũu Jane araria kana aranjĩra ti rwa ma, no ngoria mũndũ werĩ nũ ũrakwĩrire? Nĩ aranjĩrĩte nũ ũrakwĩrire? Nĩ tũronanĩte hau nĩho haratũmire ngĩe na interest mũno. Ndĩramenya angĩkorwo kũrĩ andũ marahĩta ndakanginyĩre, nĩ tondũ nĩ maramenya ũhoro ũrĩa kwaria nĩ wa ma. Na ndĩroria Jane, ndĩramũria, ũhoro ũyũ ũraria ũngĩrũgama igoti-inĩ kana ũngĩthiĩ borithi, ũkwaria o ũguo? Na niĩ ndarora nĩ ndĩrona hena ũma, na nĩ wega andũ arĩa mahotaga kwenjera ma makĩria ma ũguo tũraria haha mathiĩ na mbere na kũmĩenjera. Rĩu Jane rĩ, tondũ ndikwenda tũtinde haha mũno rĩ, no nyende uge ũngĩenda gũteithio atĩa, kana we ũrona atĩa, ũrona ũrenda gũteithio atĩa? Niĩ rĩ, niĩ ndamerĩte ngamera wega atĩrĩrĩ, niĩ mangĩnjigĩra wĩra macoke mangomborere nyũmba mone nĩ ndagacĩra, ndingĩtindĩrĩra tu mwana wakwa one gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, o ũguo tu. Nĩ ũkũhota gũkua mũrigo wa gũthomithia mwana mĩaka na ĩrĩa yothe? Na gũthomithia rĩu ũguo hau ũguo nĩguo. Makue mũrigo wa gũthomithia. Niĩ rĩu mangĩka atĩ mwana rĩ, niĩ ndĩ sawa, ndingĩtindĩrĩra na ũhoro. Mathomithie mwana. Na makũigĩre wĩra nĩgetha ũgakĩonaga gĩa kũhe mwana irio. Mangĩthomithia mwana mahe gĩa kũrĩa mwana irio, niĩ ngĩkorwo ndĩ sawa. No uge kĩhoto gĩaku nĩ kĩa Niĩ rĩ, niĩ ona no nyende mũno mũno niĩ, tondũ ona ngĩgoka gũkũ wĩra kwao, niĩ ndendaga gũkana Kwĩyaka thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ĩĩ, na nĩ ndandĩkĩte nyĩmbo ndendaga kũrekondi, koguo ona mũtumia nĩoĩ, tondũ ona ndanyita nda nĩ ahenirie akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ona wagĩa mwana nĩ ngagũtwara studio ũgeke atĩa, ũkarekondi. Niĩ ũhoro ũcio ũgĩthirĩra ha. Tondũ kĩrĩa gĩatũma ngũrie ũngĩenda gũteithio atĩa rĩ, tondũ ũrĩa njũĩ kĩwatho rĩ, watho no ũthiaga rĩngĩ ũgathiĩ mũgarũ na ũrĩa tũrenda, tondũ hihi no wĩcirie atĩ gũkomborerwo nyũmba na kuona kĩrĩa nĩ enough, na gũthomithĩrio mwana nĩ enough, no watho harĩ ũrĩa ugaga ũhoro wa upkeep ya mwana, eh? Rĩu niĩ ingĩenda watho rĩ ũrũmĩrĩrwo arĩ guo, we ũheo upkeep. Niĩ ndingĩenda kwaria ũhoro wa kũigĩrwo wĩra kana kĩ ũguo, noguo ingĩenda gũteithia, tondũ nĩ ũroneka mũndũ ũgwĩtwo Wairimu, wĩ mũirĩtu mũnini, na wĩna mĩaka igana? Ndarĩ ndĩ na mĩaka 21. Na mĩaka 21. Wagĩire mwana wĩna mĩaka igana? Mwana ena mĩaka igana we? Ena mĩaka 2 na mĩeri 4, arorete mĩaka 2 na mĩeri 5. Ũguo nĩ kuga wagĩire mwana wakinyia mĩaka 18 immediately? Na nginyagia kĩrĩa 21 mweri 24, December. Nĩguo ũgakinyia? Nĩguo ngakinya 21. Ũguo wagĩire mwana ũtakinyĩtie ndwakinyĩte wa gũkomwo nawe, warĩ maina, ũguo ndwakinyĩtie mĩaka 18? Aca, ndiakinyĩte. Mwĩroreri, ũyũ nĩ ũhoro mũritũ na nĩ ũhoro ũtarĩ wa itherũ, tondũ no igua mwana ũcio no akorwo andũ arĩa marĩa moĩ gwĩka mathabu ma naihenya, no akorwo ndakinyĩtie mĩaka 18 hĩndĩ ĩyo mũthuri ũcio amũrĩpire. Na nĩ njũĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kiambu mabuataga maũndũ maya na magatigĩrĩra atĩ maũndũ maya gũtirĩ ihiga rĩatigwo rĩkomeire rĩrĩa rĩngĩ. Ũguo nĩguo ingĩenda gũthiĩ. Niĩ nĩ njũĩ atĩ women rep wa Kiambu, Madam Gathoni wa Mucomba, abuatĩte ũhoro ta ũyũ, atigaga mahiga mothe nĩ magarũranio. Kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Jane aciarĩtwo nĩ kwa mũndũ ũgwĩtwo Sabina Wanjirũ wa Chege, nake anabuata maũndũ ta maya na agateithia ciana iria cimĩtwo kĩhoto cia airĩtu. No nyende andũ ta Madam Chania, no nyende mwarahũke ihinda rĩrĩa ta rĩrĩ, kana ũkĩona mwana ta ũyũ agĩthĩnĩka, mwarahũke. Mĩgambo yanyu nĩ mĩiganu kũmũteithia one kĩhoto gĩake, na nĩ ũndũ mwega na mwagĩrĩru. Na tondũ nĩ eyaria, no nyende, tondũ mũndũ aneyaria thĩinĩ wa media, no nyende onake arorwo mũno, tondũ ndingĩhota kũmenya ũgitĩri wake ũgũikara atĩa kuma haha, tondũ tũthimũ tũrĩa ngoretwo niĩ ngĩamũkĩra, ndĩraigua nĩ kaũndũ gakoretwo gakĩhĩtwo bitarĩ gatikaumĩre kana gatigatuĩke exposed. Ũguo no nyende ona hau atongoria maharore mũno. Na ũraikara kũ hihi? Nĩ kwa mũrata? Niĩ ndĩraikara kwa mũrata. Na rĩu ũreciria gũcoka atĩa Mũrang'a kana? Rĩu rĩ, niĩ ndĩrokĩte, ona ngĩũka rĩ, no mathĩna. Tondũ rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ na kũrĩa wĩigue, ũkaigua rĩngĩ wona mwana agĩthĩnĩka rĩ, ũkaigua ruo ngoro watara ũndũ ũcio ũgĩkĩka. Wamenya baba wao ararĩa matumbĩ na nyama. Hĩndĩ ĩyo na ũmenye korwo nĩ ũndũ wa kwĩyendera rĩ, nĩ ũndũ ũngĩ, no nona ũndũ ũyũ ti wa kwĩyendera. Ũcio ona ũkomete ũguo, rĩngĩ ũkaigua ruo, ũkona yani nginya warora mwana rĩngĩ ũkaigua ruo biũ. Nake Ngai akĩenda rĩrĩ, akĩruta mwana ũcio exactly, mwana ũcio akĩaga kũhana, akĩmũhana koguo ona kũmũkana kũu kwenyewe ndangĩhota kũmũkana. Mwĩroreri, ngwenda kuga ciugo ici, njuge atĩ angĩkorwo wĩ hau na no ũhote gũteithia kairĩtu gaka, nĩ wega wĩyumĩrie. Na andũ a Ngai, ahunjia arĩa moĩ ndeto ĩno na matirenda kũmĩaria ya Wairimũ na makamĩgeria ũguo na njĩra ingĩ, ũmenye Ngai akwĩhokeire andũ othe na nĩ ũkaheana ithabu rĩaku wakinya matu-inĩ. Angĩkorwo wĩ mũndũ wa Ngai na nĩ ũĩ na wĩ mũhunjia na nĩ ũĩ story ya Jane na ũgacoka ũkamĩhepahepa, menye Ngai nĩ agakũria kĩũria. Na nĩ waigua nyũmba ĩrĩa arutaga wĩra nĩ ya mũhunjia ũcio, ndagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo mũhunjia, ndagacambithie ahunjia. No igua mũtumia wake arorwo nĩ mũtumia wa mũhunjia ũcio, nĩ ũndũ mũru na nĩ ũndũ ũtangĩtĩkĩrĩka. Na acio tio arĩa metĩtwo marĩithie ng'ondu cia Jesu, acio tio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Macaria wa Wairimũ. Tabarĩra nĩ Nguraro cia Mũtũrĩre, na haha ũrĩ nĩ thĩinĩ wa Gĩthaku TV, arĩa tugaga nĩ mwĩgitio wa rũrĩrĩ. Thiĩ thĩinĩ wa YouTube channel ya Gĩthaku TV ũsubscribe, na thĩinĩ wa Facebook page ya Gĩthaku TV ũlike, nĩgetha ũhotage gũtũbuata na kũmenya maũndũ marĩa tũrakũrehera. Ngai wa muoyo arokũrathima tũgĩthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra Jane Wairimũ. Shalom, shalom.